Tutu wangi uka? Yes. Na antiti mina ngwiciria kuma riria wathiria nganiguo maundu na meheririe muno ugu wathire hindi utaguo no guthie tondu ni gucoka coka he microphone ndukamitigire muno we na naita file yoguo hau hangi tugatigira ngai na magiria motheri akoro ni ukoretwo kiromerera I know ni urumagirira na riu ngwiciria cira waisha ikuhi ona nginya riu ne masifu Tukari gua teriri, kari kuto nolete. Dewi tu, walau kesiu ya Muranga ginja dera amaka. Todo kesiu ya Muranga ina ago taidato. Todo ago ya bere masifu muka kiri gua hau. Asio ni magu mala atigi ruwe rosio. Dewi ago ya Kelly. Muano yu magu leto maki ya magi chati na sifu. So Yuanda ena adimo gwiciria ndarĩkĩtie cukuru no nĩ marachataga nĩ rĩu haha nĩho hegũkinya tuge atĩrĩrĩ mwana ndagakĩnengerwo thimũ ya mũthemba ona ũrĩkũ tondũ noiga haha atĩ mwana ũikaina gathimũ gatarĩ na internet but that is not internet rĩu nĩ nginya message rĩu temina ũgĩtũgeithagia tareke tũmbe tũhuti hau ndageithia mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe ũrĩ nĩtũkwendete ngai agwĩke wega thengiũ mũno barũthi na gũkawa ciana nĩmũtũtwarĩte wega na nĩtũkũmũthikagĩrĩria ona ngĩũka na gũkawa ciana ndũgacoke kũhanda Reverend atũtwara wega mũno nyuma kuo mũno kĩthweri kiuma kuo sana nginya ndarigwo atĩrĩrĩ you went for quarantine ũgĩthiĩ gũthomithia gĩthweri antitimina mwĩna revorari nĩndĩrona kwanza mĩrĩre yanyu nĩcenjetie ithuĩ nĩtũthondeketwo nĩ tondũ wa kwĩhoka ngai thank you kĩgoco FM mũtũtwarithĩtie wega mũno mũkoretwo mũgĩtwo empower na gũtũririkania what we are supposed to do ũkũhakuhĩrĩria ĩ mũndũ na mask ona ndũraiguĩka these are new norms na ndĩrakwĩra nĩ challenging kwaria na mask so nĩtũkenete mũno ũreri nĩũtuĩkĩte threatened kũringana na ũrĩa tũrĩ unlike before nginya rĩrĩa twaragia yes this is, we cannot even compare yes. It is even worse it is worse nĩ tondũ covid yũkĩte na mathĩna mayo ĩkongerera on top ya mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa parenting na ũririkane tũririkanie mũthikĩrĩria nĩ twaugire mwana nĩ kĩheo children are heritage from god na rĩrĩa wona mwana ũcio arĩ kĩheo nĩ ũhotaga kũmenyerera kĩheo gĩaku so regardless of the situation nĩ ũhotaga kũrũgamĩrĩra na kũmenyerera kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo tondũ nĩ ũkĩvaluate rĩu nĩ ngwenda gũkwĩrĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ tũĩ nĩ ihinda iritũ na nĩ tũĩ andũ nĩ magereire maũndũ maritũ aingĩ na magatuĩka akũaffectwo mentally so mental disorders nĩcio ituĩkĩte nĩcio iaffectĩte mũno parenting mental disorders tũtingĩhota gũkararia tuge atĩrĩrĩ challenges iria aciari maragerera they are enough gũtũma mastagnate maũndũ-inĩ macio na mariganĩrwo kana manegret nĩ their role of parenting kuguo rĩ nĩ tũrenda kũ acknowledge maũndũ macio mothe no mũthikĩrĩria ndĩrenda kũingĩra na kiugo gĩkĩ gĩthĩinĩ wa Isaiah chapter 40 atĩ arĩa mehokaga ngai wao nĩ merũhagĩrio hinya arĩa mehokaga ngai wao nĩ merĩhagĩrio hinya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhoka ngai nĩgetha mũciari werũhĩrio hinya tondũ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ na nĩ rĩkũritũha barũthi angĩkorwo mwana ũyũ tũrĩ nake nginya Januari rĩ na rĩu tũtiramenyerete rĩ ihinda rĩrĩ nĩ rĩkũritũha ũkamenya atĩrĩrĩ thĩinĩ wa stress levels thĩinĩ wa mĩciĩ itũ rĩ ĩkoretwo igĩthiĩ igũrũ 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 ciana ici nĩ irona so they are affected mentally mũciari rĩrĩa mararũa na mũciari mũthuri na mũtumia nĩ ira affect ciana ici ikoretwo ikĩona na nĩ ũguo ika affect meciria-inĩ mao ika affect mwĩkĩre-inĩ wao wa maũndũ tondũ haro cianyu nĩ iaffectaga ciana atĩ ũrĩa mũragio nĩ ũra affect ciana maũndũ marĩa mangĩ nĩ drastic change ya mũikarĩre kũrĩ ciana iramenyerete kũnyua cai wa iria ũmũthĩ itirona cai wa iria ũmũthĩ ũyũ rĩ
are mara menyerete kuria nyama mararia tuboco that drastic change egiaga gwikwo wega ni muciari yes who communicate wega mwana erewe ni twehera haha tondu riu ri wira witu ni urathire thi kana ni urathirire riu turiguraga packet imwe ya iria handu haithano riu tuririaga boco then wa wiki maita matatu you know transition niyo igiaga gwikwo wega ri mukaraniria ri ni ra affect mwiciriria wa ciana na ndirenda kuga atiriri ni hinda ria guikara thi kwaraniria riu ihinda riria rirari ho na hau kabere ri turaugaga ni ithu tumikaga decision ni ndirenda kwira muciari no nginya o embrace mwana waku nigetha mu walk nake kahinda gaka karitu to walk na ciana citu talk na ciana citu nigetha tuhote kumateithia tondu some of this they are result of mental disorder some of these things that are happening behavior yokaga ni tondu ni tirigirwo ni kindu icenjagia tondu ni tirigirwo ni kindu ni undu wa haro iria cii micii ni undu wa moritu maria me mucii mwana agatirigwo akaingira into depression akagwira moko-ini moru mundu urahana ta kumuonia wendo ona hatari wendo so ni undu wa maundu macio mothe magacenjia behavior kuguo behavior ni ka process ni kindu kimwe behavior ni cenjagio uguo ni kindu ni kindu kiambagia handu ni kwambia kiambagia na sana sana ri teenagers ri disorders nyingi ciumagira thiini wa teenager life na some of these disorders ni ta conduct behavior mwana ucio aratũraga na conduct behavior riu akingira teenager ri ikaumururukoro rimwe riu muciari utari soba are moniko agire moniko my manage mwana ucio akora na akora fiu ni kuri na ingi depression na ni mitheba mingi ya depression si mwana kinya teenager ni nenehaga agikorwo irari ho so maundu maya mothe ri marabatara muciari soba koguo no nginya turicoka haria mathina maria mena aciari kumanage stress we of our communication tondu riria turarua mbere ya ciana ni tukumaikiriria turamaikiriria maundu ni matari mega koguo mwana ucio athiaga gwetha handu angiona kihuruko mwana ucio ethaga mundu uramuhe uhoro wa thayu a good environment mundu uramumiriria na hihi ni ekwaya kugwa moko-ini ma mundu ucio uramumiriria exactly na ugacoka ukarora riu ri kari ona fear mwana ucio ari ona fear ni ngoretwo ngi interact na aingi ao muno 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 maranjira school yake ri ni form 4 school yake ri tondu ya mbere ni eka atia ni athia ni atuika kiria ni agituika ndi na taru othugo ni atuika quarantine yes riu ri mwana ucio ena fears ciake aragerera na riu muciari uria uma amuteithie ku walk through these fears ri out of these fears ri akorwo ndari stable koguo ni ndirenda gucoka he muciari muno we need to soberize we need to understand ourselves where are we ta ciari okorwo ni muthuri na mutumia changes iria cioka thiini wa mucii witu ni tondu wa covid ri turaciaririria atia how are we able to handle them turaci communicate turi ithue ri nigetha tugamenya uria tugucirehe he ciana turi ithue ri tuhotete ku break down guci break down in a way that they will understand no ithue ri tuhote gukorwo ni tuciariririe tukamenya uria tugucenjia muikarire hamwe tukamenya atiriri there is nyama ndingioneka tukerana riu kahika nyama tutirionaga uria turonaga ugone kuiguithaniria ni kuiguithaniria tondu ni muona wira ni wathira riu turi na muthuri utararia ni ithe wa ciana ndararia no ni ateire we kana biacara ni thire ithe biu no ndari mundu ara communicate nake mucii maundu macio magakimurira na thiini maundu macio makamutua bita nikio wonire kwi hindi twonire muthuri wa ni gucina teenager kimwana giake ucio ni mundu ra deal nanga tondu agereire maundu thiini wake ni bita angai kamuria nao gutiri undu atangika agakinya handu riu kiundu kiu kia munyita na aria menake ringi matiramu understand atarakiaria kana communication yao thiini wa mucii ri ti congruent ti njega no ni hari undu ungi identify wona mundu ena thiina
nigetha umwethere kihonia tene. Oh yes. Ni hari ni tondu riri mundu ni anja gukira andarakiraga. Mundu ni nwona ni aremo ni kuria mundu uyu ni agatoro mundu uyu you know tundu to sign to tuothe ukona ni hasenja gathemba. Riu ri your partner ni afatie kumenya riri uracenjia. Nigetha akahota kuingirira. Wina kieha. Tondu riri muthuri areyuria atiriri ni na ni ni ndiranyitiriria nyumba yako na wira ni wathira ri. Gwika atia. It's a genuine reason by the way. No riu ri gukira gugathukia makiria. Rike itwaraniria ciari. Kwaraniria ni kwendana. Kuria ni kwendana na ni kuhonia. Kihonia kia mbere giukaga ni kwaraniria. Mucara ni warengwo ni kuri marengeirwo nindu koguo ni tuguikara thi tumenyi tutare bajeti itu tumirenge uguo mucara weka atia warengwo tondu parentini barothi ciumite hau hau he mathina maria aciari maragerera tondu transition iyo niyo e affected ciana nyingi haha mwanerwo ndaguthie thukuru ri that's another thing ibatie kumenya atiriri ni rabatara muciari sober ukuhota kuteithia mwana ku absorb maundu macio ugu hahe maundu ta matano moka undu wa mbere ni gibaba oni afutwo wira kana rugamio wira kana biashara ya thie thi ugu he kindu ithiara inukaga nakio ya gukenia mwana ni kiamba kiaga undu wa keri riu ri muri inyothe hau he kibidi mwana arerwagira muthenya kaingi itheri ekuo tuthikiro ria gibidi kia mwana ugu gakora mwana ningi hau ni abata eherio ugoka ningi pati ya gatatu gutire cukuru haya ya kana gutire kanitha ugu ri mwana kahana ta tage ona kena ka depression ka muthemba tu ni arona mucie ndaratamburu tatene ndio cia kinya hau ri ndetwe karituha tugwika atia gatagati ka mathina maya mothe okay tukwamba gutiriti muciari nigela tuhonie mwana okay good to come gukiria to treat muciari tucoke tuke mwana tumuhonie uridi ni more power charoiga for teachings wow what a guka na heke dogo ya thirikari wona masifu mahero ciana matigai hokero tha ici ciana ni no ndi hokero ciana icio no tu no gatuge atiriri ni masifu mothe ndo kuri angi ega mendeta guthukiriria wira na koguo matiguthukiria masifu maria mangi wira masifu ni mega muno na magitagira matura ni taru kuri gutu gwi sifu wetagwo Mr. Gitonga ni akoragwo hari oguo Kenya na handu hau uguo we na hau thiini na ni arutaga wira mwega ti macibu mothe moru macibu wake ira theriaona ugwetaga kira the andithi mina agathituka ndu gwone na kuu kira the ona haria irima kuu ni mucii akumwe riu ri andithi mina kihonia twambe twethere tobe twethere aciari so megwika atia thank you parodi thauti yaku ithe ongereire haha nginya ndari gwathiriri nikumaka ngwenda ni new norm kwaria na mask riu ni trage strago majaru no menya video ni gutire makeup I know mwe hoke ku nendu geta makeup otire gendo kira kihanaga mask na theini ye utake ndi amenyerire kugu mask yake ndi na isi mundu yeah muciari tu murigithia thia mbere ya kurigita mwana muciari tu kumurigiti na undu wa kwimenya tabe tu mu encourage atweke wa kwimenya understand tu maundu tu moritu turi aragirira kwina rose and grief na process ya rose grief no ginya etikire kuhil nigetha ahote etikire guthondekwo nigetha ahote kuhona ahote gwika rose ko pre rose ciake wega tondu mundu urathira rose and grief ni mundu murakaru ringi ni mundu itondu ni ateire wira ni ateire arata tondu ru mationanaga ni ateire maundu maingi those are rose and grief na nicio aciari aingi maragerera na mena itumi cia gukorwo maruo-ini ndirama judge no riu ri ndikei twitikire riu tukira tuthondeke tondu niguguthuka
twarekereria ciana tucoke turore communications ishito aciari twitikire gucithondeka twitikire kwaraniria tucokaniria mbere ya ciana itti gucokaniria mbere ya ciana tutige kwaga kurekanira riri ti hinda ria gukua maundu no rito ni ukugwa itikirai kwaraniria undu ucio ngi eke twitikire gutransit okoro maundu maria turari namo ni mora twitikire kweherera kahora kahora twitikire gucenjia na njira iria yagiriire twi hamwe okoro ni muthuri na mutumia gutikayo mora blame game is a bad thing ati ndungirateire biashara ndakwirite ukaige no you know agimarera na atiriri niona riu uturaga wandikitwo na ndakwirite wige biashara twiherie blame game twitikire uria kuhana twamenya tumaundu turia turagerera ri kamwe gwa kamwe tugathire thuru ri ni ati atungika ni tukuhona athani tondu ndaga guthikiriria gukuingeria ndu iguaga riu ora thai ci muci tu muci duothe duothe uturi ungiteithio ndu uti ukombaru ni ndu ngiigua na gutiri ndu wekiona ni riu no kuria riu tweherie brimke na twitikire kurekanira nigetha tu move forward tucoke twike atiriri tuikare thi nikii kironeka budget ni ikwe ni andu othe ni wa muci including your children that budgeting mukana ni turari aga ini no kuhinda riri ri ini ni taragzari life yes yathombe turieheria ni riumira tucina yes ini tondu ni ona irari ni ni expenses iria riri ongagirira after mahuthiro ma kawaida tombe turieheria tombe turieheria na ciana muiguithanirie wega yes dikarigwo ni kimweheria uri mu yes ni mukwaria hamwe ginya communications cia ni mukuma include nigetha mugakimera uri abira urathire nigetha ciana ciaerewa they are very good when they understand no rira twa ciasio tukauga atiriri ati mekuria kiria gikuo makuria kuria gikuo no sit down with them mateithie maerewe na maerewa ni macenjagia ihenya mũno tondu ukambia kuigua mwana uga mami ko nini jaku ya nguhari na maini yes na ni ciothe itari no ni tondu amenyerire ni tondu amenyerire no ndu amwerire ukeheria ukari ni ukahana na nani aranyuaga iria magitirokaga ithano riu no kamwe turafford tuikare thi na ciana icio tuona ningi gararĩaga ngima ya iria ati ati ya matharu gatingĩhota no riu iria ni rĩkwaga ni rĩkwaga uguo ni kaadapt kaadopt ona gacai kau ri ni karaihu riu karari ga gathik riu ni ga tuika riu ni karaihu ngina sukari na rangu iji tũraririe mũndũ wothe nginya mũndũ wi Alban Alban centers uriku ni kuona maikarĩirwo mũno tondu mũndũ wa gwĩka ũguo kũrenga budget yake ri I think ni tũkuona mathĩna ni ronire riboti ikĩrutwo atĩ gĩcunjĩ kĩa was it 37% that 7 point something percent ya ndo amare marare mone kũrĩha nyũmba Kenya na kũrahe no gĩcunjĩ kĩa 60K andũ amara ndirĩ yes kuri hanyoba ugu ni kuga gutire na mbeca utina flow ya bia gutire tu twetekaneria maundu macio ri na twetekere ciana citu I understand ri to work together ugu to change kidogo ta lifestyle lifestyle na twetekere to thie nao ti thie to matige thutha na tutue ni mati ni mashe na matishe jetie twatiga hakiri ciao cie ndwaru kuri na ndu angi faruthi maundu ni marito kuri na aciari they had mental disorders na ni maranyuaga dawa na tondu riu ni maranyuaga dawa ni tondu wa economy dawa icio matirahota kugura ugakora twi na relapse nikio rona andu aingi ukaigua mundu areka kiundu karigwo kana ni muciari kana ni mundu mugima na tikwenda ni hakiri ndwaru mũndũ ũcio nĩ aranyuaga ndawa no ndaranyua rĩu what will happen nĩ gũita ciana nĩwona koguo tũrĩ na andũ matarĩ diagnosed na tũrĩ andũ madiagnosirwo matũraga marĩ anda medications but nĩ tondũ wa economy matirahota rĩu kuona mandagĩtarĩ rĩu rĩ maũndũ maya mothe no nginya tũma put into place no ririkana still kũrĩ na arwaru hihi mekagwo kemo rĩngĩ mena cancer kũrĩ nao kũrĩa mĩciĩ-inĩ na rĩngĩ nĩ mũciari waku na nĩ kuga atĩ maica nĩ mekũrita ritũha ũguo twaga gũthiĩ twadaptĩte nĩ tũgwĩkora thĩinĩ wa maũndũ matarĩ hihi mega na ũgĩkore nĩ mekũabekti ciana na njĩra nene tareke ngwĩre rivaruni kemo murimu uria urona physically murimu uria uhithagwo muno ni andu wa hakiri no andu aingi makoragwo makinywa da
dawa farothi nie ndanathie kuu ngakora raini nene muno and no nginya twitikire maundu maya mekuo na twage twage kworotanaga ati uri ni murimo waki ni kuguruka no ni murimo oto ri ungi witikire uri uhana na nigetha utwike wa kucaria kihonia na wacaria kihonia ni uguteithika no tutige kwihithanira kuri andu mena conditions meciria ini ikuguo ri parent ni cia uihana ati ucio ni mundu ungiita mwana ni mundu ungitema mwana tondu marakara market controlled ndangihota kuma manage tondu it is a mental disorder kuguo irabatara kumenyererwo na ndawa no ndarenda kumira kuona ndagitari ndagetwo muguruki twitikire maundu maya mothe tutwarane namo tutumitikire uria mahana waigua wina gathina ta thuri ni mehithaga muno kwanja ta maririe tondu acio ri itikirai kwaria kumira ii na ithu tutiga kuorota na society ati uria ni muguruki wewe gutire mundu utari uguruki wake ona ni ndina wakwa nare uria wathi iguru muno ri bukimanijagu kwoguo tutige kuorotana na twitikire andu uria mahana tuyukanie andu undu uri ungi ingienda muciari urore muno muno ni ati umenye uria guthondeka rapo yaku na ciana tondu riri wahil ni ugwota guthondeka rapo waga guthondeka rapo ndunge wini mwana waku ndunge influence mwana waku influence aga ni tondu ni hari na attachment ni hari no ndungucagiriria mwana waku hari we riu ri mundu turaga onegenaga ri mundu turaga waragia u ni nukuria muraria ni ngoretwo na teenager ni ngoretwo ikihurira thimu akini kunoma ni kumaranjira ni kukura na kurara ukariganirwo atiriri disorder icio ciothe twauga ri nginya ciana ciinacio tomatimenyerete tondu matimenyerete maundu maya mwana urerwo acokerere holiday ya mwaka hakuhi mwaka mugima yes mwana urerwo acokere class 8 ri na ni areharirie ni aumari ya mu affecti ate hakirini no muciari atari soba ndangihota kumenya mwana ni murwaru ri so turatwariririo ni maundu matiganite mental disorders waganwini ucio nari uso saya tre muririkane nayo ri ni ndwaru uririkane andu ni arwaru so saya ati ni ndwaru kugo mundu arageria haria mundu arageria haria ngika kiundu arithi meciria make riu muciari ri ni hinda ria kumenya kuma oke ambiriria wira woreri wari waku no nginya wo ikinya ria gwithondeka uhone nigetha uingire roro-ini yaku ya kurera tondu masifu ri kana society ri ndiri natha na mwana matiri natha na mwana watoto ni wako na kio ronire kio rita kiu gigikika yes muciari no agurite thimu akane mwana mwana agachati na cibu cibu ndari natha na mwana wewe mwana no waku akumurora ati githe thirikari yoigire cibu ni kumarora ri na hena maundu maingi tutoetwo cibu by the way he maundu mahoro hatari mahindu we have so many cases in Kenya ni tondu tariu ni uraigua na ciana igithaka ukaigua tariu he kangikarigwe kaga guire ndemu-ini you see all those ciraga kumanijwo ni undu wa holiday ni urona ndaihu uguo thina urokira muciari tondu ungimenya mwana ni athiaga guthaka na we hakuhi na ndemu ri you should be very cautious na ciana icio igithii guthaka you should monitor them ni kumarathii riu nikio ndirauga atiriri thina witu uri hari aciari ciana mitugo iyo turona ri ni symptoms ya maundu maria me micii ni tondu micii ni mirwaru twitikire kuhona no ni ngwenda kuga atiriri uhoro wa online tukiregia online ri tutingihota gutunya ciana thimu tondu ciana irathoma na thimu ciana iraruta mawira mao na thimu so no nginya marikorwo na thimu what we say ni atiriri muciari be committed to empower your child thimu ni ya wira uriku thimu ni ya wira uriku monitor ni site iriku aracera be able to monitor no araria nake muciari no nginya ugere na skills cia kumonita mwana waku so ngirikiriria nguga atiriri maundu maya mothe ri turabatara kindu gitagwo family support system okay. Ni na mwana na muciari na mwana tuthondeke kindu twitaga tusapotane tusapotane ati ni turaria hamwe ni turi na maundu tureka hamwe guthoma bible hamwe kuina hamwe guthaka hamwe gwika tumaundu tuu tuothe hamwe na gucaria njira cia gu solve problems ii tondu mathina no mariuka na conflicts ithuothe tucarie turikaga atia
na ku appreciate ciana ici tondu twinacio tafari ni nene family support system right is the key ni na ma ni ra fatara support ya tarani yes na matira gikinyirika ni undu wa kiundu giki guci mundu ungihota kuyana namba yaku ni beta mucirini ku ta kuhurira thank you muthikiriria ni gutu thikiriria ungienda kunyita namba yako ya thimu ni 0724 393 668 0724 393 668 kaiwa moyo akorathime